Ĩno nĩ thoko ya Free Area kaunti-inĩ ya Naikuru ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ũmathĩro wa ũboco kũrĩ onjoria aingĩ. Kũringana na onjoria aya, maugĩte matigĩtwo magĩtara hathara ona gũtuĩka nĩ makoretwo makĩrĩha magoti mao ũrĩa kwagĩrĩire, kuona atĩ maabithaa a kanjũ mwena ũyũ nĩ makoretwo makĩmanyamaria gũkũ makiuga onjoria aya matikoretwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo kũgirĩrĩria gũtamba kwa homa ya coronavirus. Stress iria twa undergo nĩcio cigũtũraga mbere nginya ya Covid ĩroka, nĩ tondũ gwĩ kũndũ kũngĩ ona ũrathiĩ ũgakora kwĩna arĩa megwatĩire kuo makagiria nginya wenderie kũu, so ũkagagio irio ciaku ikabuthĩra njĩra. And then ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ rĩngĩ ũgacererwo ta ndagĩka 5 gũkinyia mũrigo waku taũni before thaa cia curfew, ũgakora nacio thigari nĩ irakũgia. Oho maugĩte biacara thoko-inĩ ĩno nĩ ĩthiĩte na thĩ na gĩkĩro kĩnene kuona atĩ hĩndĩ ĩrĩa indo ciao ciathũkio mationaga agũri na ũguo magatigwo magĩtara hathara nene. Na huko stadium tunateseka sana, ndizi zetu zinaoza vitu kama hoho, yani tuseme watu wote wenye wako kwa hiyo soko wanateseka sana sababu ya mvua, matope, hatuna mahali ya kujikinga mvua. Tungeuliza kama hakuna njia ingine waturudishe tu kwa soko basi ndio tu vitu yetu tuweze kuuza. Kũringana na mũmbunge wa tene wa Naivasha John Mututho, augĩte thirikari ya kaunti ĩno ĩbatiĩ gũthomithia mũingĩ njĩra cia kwĩgita mũrimũ wa COVID-19 na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire handũ ha kũnyamaria mũingĩ makĩria onjoria thoko-inĩ ĩno na kũria thirikari gwĩtĩkĩria onjoria gũthiĩ na mbere na mawĩra mao. Tumeona ajabu, ajabu kubwa sana. Askari wa county government wamemwaga chakula ya watu, wanapiga watu, raia sio corona, tunapigana na corona. Make a difference. Sioni haja ya kumwaga maharagwe, sioni haja ya kumwaga chapati, sioni haja ya kuja kudhulumu watu. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti kũmehereria maabithaa arĩa maramagagia kuona atĩ thoko-inĩ ĩno nĩho memathagĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.